Gatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV bithiite na mbere gutwarana na ithui unyiti ogeni mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho icirikitie kwihanda thaa 7 cia miaraho kuria tukorwo tugithiururuka matura matiganite niguo tukorwo twikumenyithia maria maragithie na mbere. Ririkana no ukorwo ukiarania na ithui kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inoro TV na wathi kuria gwa YouTube ona Facebook ona kuo tukiri kuo nikuwa boci mbere ya nyambiririe nyambe ngunengererie mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro miaraho muthi wa gukungwira aria mari na wathe gutafanio kundu gutiganite arimi a macani kurio matue macani ma gikiro kiega niguo kuongerera marihi aikari gutafania mucemanio wa kuhorohia ngucanio ya mugunda Makuyu na aikari a Nyandarua gutumura mawoni thutha wa ndumiriri ya gavana Badilisha. Ogeni yoringe rito riakwa ni ikuwa wa boci na tukiambiriria kuringana na riboti ya ikundi cia guthurima ithurano guku bururi-ini ELOG yonanitie ati ithurano nini iria cieriga gutafanio guku bururi-ini thirikari irerikana guthie mugaru na mawatho ma ithurano kuona irahuthirire mbeca cia muingi na oho gutuma maabitha a thirikari kwa muhiano munini wa president ama minister kuhurira ndebe ahuraniri ao uthiri wa nyanake uheani wa mahaki kuri aikia a kura ni mamwe ma maundu maria marari mugaru na watho ithurano-ini ici. Kulikuwa na ukiukaji wa siri ya kura katika vituo 15.2 kupitia wapiga kura ambao walikuwa wanapiga picha za zile ballots ambazo walikuwa nazo. Na hiyo ilikiuka kanuni ambazo tuko nazo za kusema kwamba uchaguzi wetu unafaa kuwa wasiri. Pia kulikuwa na kiwango cha juu sana cha wale ambao walikuwa wanasaidiwa kupiga kura. 65% ya zile vituo zikienda ambapo watu walikuwa wanasaidiwa kupiga kura. Hii ni changamoto kubwa kwenye uchaguzi wetu. Na pia hii ni njia moja ambayo inaweza tumika kusaidia ama kufichua siri ambayo mpiga kura ya uchaguzi wake in terms of alichagua nani. Na watu ambao wasiokuwa na idhini pia waliruhusiwa kuingia kwenye vituo vya kupiga kura, wakiwemo hawa wababe wa siasa. Wengi wao walikuwa wale wababe wa siasa ambao wako na zile badge accreditation ya IBC na hawakudhibitiwa wasiingie kwenye vituo. Wengine pia tuliona pia kwa kituo kimoja kule Kariobangi North, tuliona pia maafisa wa DCI ambao hawako wanaweza kutambuliwa, hawako wamevalia sare zao za kirasmi. Na tugitigana riboti yo ni ati gikundi gia kuruirira ihoto cia umundu gia Voco Africa kiugite ithurano nini iria ciratafanirio kiumia kihituku citirari cia umwe na waragania thutha wa kunyabara uria ciratafanirio icigo-ini ciothe guku bururi-ini. Voco Africa mokireire kamiti ya ithurano na mihaka IEBC makiuga ni maratafanirie ithurano citarakinyanirie ikiro kuona kwari na wagarari wa mitaratara ceceni-ini cia wikia wa kura. Mongereire na kuga kurai na ngui makiria iria iracungireirie ikuo cia andu atatu ungumania uthukagia wa indo gatagata-ini ka mangi. Kulingana na wale wakaguzi wetu waliokuwa kule mashinani, walisema kwamba zile sheria za uchaguzi zilikuwa zinakiukwa peupe na wanasiasa na wengineo ambao walikuwa wanajihusisha katika masala kama haya. Sisi leo hii tutafikisha ripoti hii kwa tume ya uchaguzi pamoja na tume ya kupigana na ufisadi na wengineo, na tutawapea makataa ya siku 14 ili kuchukua hatua za kisheria kulingana na yale mapendekezo tuliopeana. IEBC must enforce the law. Candidates who violate electoral rules must be disqualified without fear.
Presiding officers who enable violations must be held accountable. Ethics and Anti-Corruption Commission must act. Public officers campaigning must be investigated, prosecuted, and declared unfit to hold office. Na tugitigana na icio ciege ithurano ni ati ona gutuika bururi ni ukinyukitie makinya manene hari kurumbuia aria mari na wathe no hari na wira munene wa kurutwo niguo gukinyaniria aciari aria mari na ciana ici na kumamenyithia iguru ria mitaratara ya thirikari iria thirikari igathikite ya kumateithia ni uhoro wiyumiritie hindi ya ukongwiri wa muthenya wa aria mari na wathe thiini wa thi maburaini maria matafaneirio ceceni nene ya githomo kia mwanya niyo Kise. Kuna wazazi ambaye bado hawajaweza kukubaliana kwamba wako na watoto wenye ulemavu. Kwa hivyo tunaendelea kufanya hii awareness, na hata siku hii ya leo pia tutawapatia nafasi ama tutawazungumzia ili waweze kutoa wale watoto ili waweze kujulikana. Na pia katika hali ya matibabu bado tuko chini sana. Bado tuko chini katika kaunti ya Kajiado. Ndiposa tunasi pia county government ya Kajiado iweze kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wako sawa katika hali ya matibabu. As we celebrate the World Disability Day, hakuna haja ya kucelebrate hapa Northern Kenya. Hapa Northeastern moja hakuna barabara ya kufika mahospitali, shule na masoko. Rehabilitation center ya watu walemavu ya kiakili hamna. Physiotherapy hakuna. Orthopedic hakuna. Wheelchairs zikiharibika hakuna duka ya kununua maspare na uwezi repair hapa locally. Manyumba ya hapa Nyamira inatengenezwa njia nyingine, uwezi pita kwa naibi wheelchair yangu. Tunaomba serikali angalie manyumba, atengeneze mahali walemavu wanapita. Wekeni pesa kulinganisha na maisha ya watu walemavu wa Machakos. Sisi kwetu tunaishi kukunywa madawa, kufanywa rehabilitation. Kuna wale watu wamezaa watoto wako severe disability. Kuna caregivers wanapata challenge sana kushughulikia wale watoto wako na ulemavu nyumbani. Na kuna madawa wanatumia kila wakati. Ningeambia serikali ya county iweze kuweka budget kwa wakati kuweza kusaidia hawa wazazi wako na watoto walemavu. Pia tuko na issue ya sign language interpreters in hospitals. Hakunanga watu wa kuwasaidia wale watu wako na disability ya deaf. Wakienda hospitali inakuwa ni changamoto kwa kitaka kuwasiliana na daktari because hakunanga sign language interpreters. Pia kwa walemavu wenye ulemavu wa ngozi, serikali ingeweka mikakati iweke mafuta yenye tunajipakanga kama sunscreen lotions zenye ukienda unapata hakuna, unaweza pata National Council imeleta for 1 month, so the 9 months hakuna mafuta. Walemavu sio kupenda kwao, hiyo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema these governments have neglected the disabled for a very long time. It is high time they need to consider them na wape kazi na hata vitu vingine ambao wanaweza kutumia. Na sherehe hii ni ku create awareness na advocacy ya kuweza kuambia community na other stakeholders kwamba walemavu pia ni watu kama wengine na wao pia wako na haki ya kukuwa included in all sectors. Sasa sisi kama National Council for Persons with Disability pamoja na the other stakeholders na the members of parliament wamekuja na Persons with Disability Act 2025 ambayo imekuwa revised from the one that was in 2003, na haki zao zimeongezeka na hata incentives pia zimeongezeka. Unapata kama maswala ya wamekuwa tax exempted, wako na import duty exempted na mambo mengi zaidi. Tugitigana riboti ni ati tariki 3 mweri wa Dithemba o mwaka ukoragwo ari muthi wa gukungwira andu aria mena mawathe thiini wa thi. Commission ya ithurano na mihaka IEBC ikiurio gwikirira mitaratara ya gukuruhania andu aria mena mawathe ithurano-ini kuona hindi ya ithurano nini iria cieriga gutafanio. Imwe ya mihinga iria andu mari nayo aria mari na mawathe ni mahitukire ni kwaga indo mangihuthira na uhuthu na kuiga thiri yao. Ona kuri uguo atongoria ni moritio kwaga kuheana mahaki ari ta njira ya kugura kura
amu nĩ mũgarũ na watho kuona nginya kana kuona nginya nĩ makakinyagira andũ mena wathe. Waithira wa Nduati nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Arĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa thĩ, komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC nĩ ikĩirio rĩtana rĩa kũgacĩrithia mĩtaratara ya gũkuruhania andũ arĩa mena mawathe igana kwa igana hoka nĩ gũikia kura. Maugĩte ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa andũ arĩa mena mawathe marahĩtũkĩire hĩndĩ ithurano nini iria cirĩga gũtabanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, makĩria hoka nĩ arĩa matonaga na mahũthagĩra ciara ciao gũtambũra marĩtwa, nĩ mararĩ na ihinda iritũ. Ili unakuta kwamba walemavu kama Nalondo DP primary hawangeweza ku access the polling rooms. Alafu kukosekana kwa hiyo ballot paper ambayo tunaweza kusema ni braille haikuwawezesha ku keep secret au hiyo siri yao kama wafanyikazi wao kama wapika kura. Inaonekana kwamba vile walikuwa naita agents ku observe au ku witness kuhudhuria ilikuwa na compromise secrecy. Oho maugĩte IEBC nĩ ibatie kũigĩrĩrĩka hoka nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa andũ arĩa mena mawathe, kuona rĩmwe nĩ kũraumĩra ngũĩ ũndũ ũrĩa ũrahatĩrĩria mĩthiĩre yao, na oho makoria atongoria gwathĩkĩra gatiba na njĩra ya kwaga kũheana mahaki, kuona nĩ marakinyĩra nginya andũ arĩa mena mawathe. Ya pili tunasema kwamba IEBC imekuwa na uzembe ya ku enforce the electoral code of conduct. Na saa zingine tunawalaumu lakini hawana capacity. Mambo ya bribery, mambo ya violence, IEBC saa zingine ingawa iko kwa sheria hiyo ni jukumu lao, lakini hawana hiyo uwezo na capacity. Na kwa kaunti ya Kajiado, andũ arĩa mena mawathe nĩ matabanĩtie woko na kayũ kamwe gakũrĩrĩra ũiganania, gĩthomo gĩkinyanĩru na rĩera rĩega rĩa ũruti wĩra nĩguo kũgacĩrithia mĩkĩre yao ya maũndũ. Kitu ya muhimu sana ni kwamba tumefanya ile jambo kwa sababu ya awareness na advocacy, kwa sababu katika kaunti yetu ya Kajiado tumeona kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa nyuma sana, lakini tukaamua kufanya ile jambo ili kuelimisha pia community kwamba watu wenye ulemavu wako na haki katika nchi yetu ya Kenya, na pia wako na haki ya kufanya jambo fulani ambao linafaa katika sheria. Walemavu wako na shida mingi sana. Walemavu especially huko chini reserve, hii kitu ambayo tunaitaga sha hata hawaelewi kabisa. Wale wengine ambaye wamekuwa na matibabu hawezi fikiwa na dawa, especially wale wako interior. Wale kwanza at least wale wako hapa kama town hivi ni afadhali kidogo, lakini wale wako huko chini hawafikiwi kabisa. Ni ku create awareness na advocacy ya kuweza kuambia community na other stakeholders kwamba walemavu pia ni watu kama wengine na wao pia wako na haki ya kukua included in all sectors. Gerifotera Inoro TV, Jitagwo Waithira, Nduati wa Mwangi. Ngatho Waithira, Nduati wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩguo kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ ma macani, arĩmi a zone 5 nĩ mahinyĩrĩirio gũtua macani ma gĩkĩro kĩega nĩguo mone marĩhi mega ũrĩmi-inĩ ũyũ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri a itinga rĩa mũnunga, makiuga macani ma gĩkĩro kĩega nĩmo marendekana thoko-inĩ na kwoguo makarehe umithio mũhuko-inĩ wa arĩmi. Ita njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ arĩmi a macani nĩ magunĩka na ũrĩmi ũyũ, arĩmi mathingatĩtwo kũgacĩrithagia rũhonge rũrũ na njĩra ya gũtua macani ma gĩkĩro kĩa merĩ na mũrũri. Hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi itinga-inĩ rĩa mũnunga, arĩmi nĩ morĩtio gwĩtĩkagĩra gũtua macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩguo magakoragwo na thoko nja wa bũrũri. Ũrĩa tũrera arĩmi no kũmera mathi na mbere na gũtua macani mega merĩ na mũrũri, na nĩgetha tũkorwo na best quality, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma tuone mbeca tiga o quality njega. Tũkorwo na ũgarũrũku, nĩ tũkorwo na mbeca nyingĩ twetĩkĩra gũtua macani mega na makĩria gũtwara macani ma mbere ma kĩroko. Atongoria makiuga atĩ macani ma gĩkĩro kĩa igũrũ nĩmo marendeka thoko-inĩ, noguo atongoria makauga atĩ no magũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũrĩmi na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Mathiĩ na mbere na gũtũhe macani mega o ũrĩa tũtũrĩte, matuhete macani mega tukahotaga mũnunga gũkoragwo tukendagia twĩ number 1 na this year noguo tũrenda ithuĩ nĩ ithuĩ directors to cut cost ya factory. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi nĩ matetete gũcerithagĩrio gwa bataraitha ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ ũracokio thĩ magetha mao. Angĩenda makorwo makĩterebo ya mũnungari nĩ metikĩre gũtua cai mwega na quality njega na ũnyitanĩri na atongoria mao na nĩgetha maũndũ mao moke wega. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri meranĩire gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mamũkĩra bataraitha ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inoro TV,
kuma Mununga kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Boni Wathuku. Na tukiuma Mununga nĩ atĩ atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP maugĩte ithurano nini iria ciĩrĩga gũtabanio nĩ cionanĩtie atĩ kĩama gĩkĩ kĩrĩ na uge mũnene bũrũri-inĩ o ta gĩcigo-inĩ kana to gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, makĩamũkĩra arĩa marahotanire iturwa-inĩ cia ũrũgamĩrĩri wa wodi na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ mwaho wa mũng'ethanĩro nĩ wĩbangĩte wega gũkanaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na party leader nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zote. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah, that is our business and we are supporting our party leader kwamba viti zote tutachukua, na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kula ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa na ringa nayo ilikuwa ya Rigiji, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mutatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Rigiji hapo na ya Kalonzo umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa ODM people, Narok seat was yours. Imeenda na DCP. Kiza East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kiza East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekwi? Na tũgĩtigana icio ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ mĩciĩ ya Kenya igana rĩa 30 na arĩa magatire mũgũnda Mũkũyũ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya thirikari cia Kanjũ mĩaka ya tene nĩ matetetie ikinya rĩa ministry ya mĩgũnda thirikari-inĩ nene rĩa kwanjia gũtũma thorobea gũthũrima mĩgũnda ĩyo yao, kũrĩa mĩcoro-inĩ ya thirikari ĩronania mabangĩirwo hamwe na mangĩ kĩharo wabici cia thirikari gatagatĩ-inĩ ka maingĩ ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Gĩtagatĩ-inĩ kĩa mwaka ũyũ nĩrĩo arĩa magatire mĩgũnda ya gũkũ Makũyũ kuma gwĩ Kanjũ mĩaka-inĩ ya tene mamenyithirio nĩ wathani wa matũũra atĩ marũa mao ma allotment letters matirakũrĩkana nĩ thirikari nene, na thirikari ona ĩna itanya rĩa gwaka indo ngũrani mũgũnda-inĩ ũyũ arĩ nĩ hamwe na kĩharo, cukuru ya mũthingi, ya secondary gatagatĩ ka mĩako ĩngĩ. Na mũcemanio-inĩ wa mũingĩ anyitĩte miarĩ nĩ hamwe na aya magatire mĩgũnda ĩyo makĩregana na ikinya rĩu. Mheshimiwa Mauga atuĩkĩte gĩcuho atĩ minista ta ũrĩa wa thirikari ndangĩmũgarũ wayo kama ũndũ thĩinĩ wa constituency yake. Ũyũ nĩmete mĩaka 20 na ithuĩ twakorwo na macabĩ macio na magĩtwĩra atĩ merĩtwo nĩ wa Maua moke magae mũgũnda. Na thutha wa gai mĩhaka thirikari nene gũtũmwo gũkũ mweri-inĩ mũthiru na kũheana mendekithia ma ũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ wa ĩka cia kinyo 40 ũkũgayo, kũrĩa mendekithia macio mahĩtũkia thikũ 14 megũkindĩrwo kĩwatho. Rĩu mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithera wa Maua mũcemanio-inĩ ũyũ ekũhuhagia ta munyi akĩerekera minista wa mĩgũnda thirikari-inĩ nene Alice Wahome nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũmũhorithania na mũingĩ na njĩra ya kwaga gũkuruhania anyiti itemi othe, ũndũ ũrĩa wa Maua arauga ũratũma aikari acio mamwerekere magĩciria anyitanĩire na minista Wahome amwe erĩ me thirikari-inĩ. So why is the cabinet secretary doing what she want? As if she's above law. Na wache kutuletea hii madharau dogo. Serikali ya William Samoei Ruto iko timamu. William anafanya kazi wenye inatakiwa. Hawache kufanya wananchi watumie lugha mbaya kwa
wa serikali ya Kenya Kwanza. DCC Mweru wa Maragwa Bernard Odinyo akiuga nĩ kuongerera woni ũcio wanyitĩte thĩinĩ wa mendekithia marĩa me metha-inĩ yake. Moja wao ikiwa hatuwezi kuwa na primary hapa na kuna primary nyingine pale. Na jambo lingine ni kusema kwamba mnataka kuhusishwa kwa public participation ya hiyo document. Ngiribotera Inooro TV kuma Makuyu mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ itamine ĩrĩa kũgacĩrithia wonjoria, thirikari ya kaunti ya Murang'a no ĩthiĩte na mbere kũgacĩrithia mĩthiĩre thoko-inĩ iria ciakirwo taũni-inĩ nene itiganĩte wadi-inĩ ciothe 35. Victor Kinuthia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩkĩgacĩrithia wonjoria na njĩra itiganĩte, kũrĩa ahũri biacara nĩ manyitaga itemi inene harĩ kũrehera thirikari mbeca cia igoti. Kũringana na gavana Irũngũ Kang'ata, imwe cia tabarĩra ici nĩ Smart City, ĩrĩa nĩ ya gwĩkĩra kaburo barabara ciothe iria ituĩkanĩirie thoko-inĩ nene wadi-inĩ ciothe 35. Thirikari ndĩagĩrĩire atĩ andũ magabangagwo makaheo mbeca. Nĩ ũkĩũthondeke mĩeke andũ mone mawĩra nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Ogo nĩguo bũrũri ũthiaga na mbere, ndũthiaga na mbere na njĩra icio cia gwĩtĩkĩrwo nĩ indo cia thirikari cirahũthĩka kũhe andũ mbeca. Thoko ya ica ikuhĩ kũgunĩka na tabarĩra ĩno nĩ ya Gakũrwe, wadi-inĩ ya Gaturi Kĩharũ, onjoria magĩtarĩria ũrĩa marathĩnĩkaga. Mbere mĩrigo ndĩrahotaga kũingĩrĩka gũkũ, no rĩu nĩ tũkuona nĩ kũhota kũingĩra, ona indo cia nduka nĩ igũka wega, ona ningĩ ona wonjoria no ũkĩneneha makĩria. O hĩndĩ ĩrĩa ũkũria waingĩra itũra, noguo na itũra rikoragwo rina maendeleo. Tutire andu tungiuga twina thutha tondu ukuria hindi ya waingira ri andu mangienda kuiga biacara ni meko kuiga kwina nyumba itari na andu na maybe ciagite kuigwo tondu gutirai na bara teno. Maugite guthondekwo gwa barabara ici kuhuthitie mithiire na uguo wonjoria ukagacira, amuogori hamwe na aria maramaitira mirigo ya kwendia matithinikaga. Ona kuri uguo ni mendekithitie mamwe ma maria mangienda kuhingirio ni thirikari ino. Na thoko ino tungienda ikorwo iri na thitima, atwikirire thitima, no atwikirire wifi tondu no tuhote kwendia indo citu na online. Ngiribotera Inooro TV kuma Gakũrwe Gaturi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, ritwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma kaunti-inĩ ya Murang'a tuthiginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa ngucanio no ithiĩte na mbere gatagatĩ ga thirikari ya Machakos na kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU kaunti-inĩ ĩyo iria rĩu mehĩtĩte kũiga mĩro yao thĩ angĩkorwo thirikari ya kaunti ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kũmahingira maitho ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire mwaka mũhĩtũku. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa KMPDU Machakos nĩwe Charles Okumu, thirikari ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra kũhingia maũndũ marĩa meranĩire ngirimiti-inĩ ĩno na marĩa nĩ hamwe na gũciarithĩrio kwa mĩcara, ũndũ ũrĩa marauga ũrathiĩ ona mbere na kũritũhia ũruti wa wĩra wao. No ona gũkĩrĩ o ũguo, thirikari ya kaunti ĩno yugĩte gũtirĩ ndũmĩrĩri oro yothe yamũkĩrĩte kuma kũrĩ mandagĩtarĩ ĩgiĩ mũgomo ũyũ thengia wa mĩcemanio ĩtanyihĩire 5 ĩrĩa matabanĩtie na ngwatanĩro ĩno magĩetha o kĩhonia. Suffered fracture of the leg the other day. They cannot even get care from any facility because Social Health Authority has to fund part of your care in whichever facility. We would appreciate a county government that respects agreements. If we sit with you and we agree as workers, as employees, then for sure you do your side, I do my side. That is how it plays all over the world, not just locally. Riboti ya kaunti ya Machakos nĩ ĩratũhe kanya agakwamba gũikĩrio hanini ĩrĩ twacokereria gũkũ studio tũrĩ ona mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia. Wendo mshindi wetu wa weekly winner ile ya 500,000 Kenyan shillings. Wendo mshindi wetu. Thank you God, thank you God, thank you God. I'm grateful. Nashukuru.
Now, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Zuriland Investments Limited reunima kureheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 oha varavara ya Juja Farm Athi Road yerekerwo rami na ni 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho inioro kuma Athi Town na kwena Thitima Mae Neighbors varavara ni all weather na ni gated community Girigere. Ukigura cash urenderio 690,000 na ukigura na installment Green Spot Towers, 6th floor, Kamakis. Kanohora thimu number 0768-999-333. Zuriland Investments Limited. Rio Land Clean Titles. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Woko Snapback Recovery Clinic tuheanaga urigiti wa gikiro kia iguru na ni kundu kuhoreru na kwina riera riega. Motungata maitu motaramu wa iguru muno ni mekireire kumenya thina wa murwaru na uri ugima wake wa mwiri utarie nigetha tumuteithie kuhona. Tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na dawa cia kurefia, labu, nursing na home care, pharmacotherapy, mirimu ya meciria, wellness, counseling na mangi maingi. Tucerere Thika Super Highway gwa Cairo exit 13 kungethera Mugutha Primary kana utwaririe kuhitukira 0768-752-976. Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care. Niweo maheri maku toto twaburika ndongethie natuo Wajoeli niki tukire turi anime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga uguo kuthia ati ingikona atia Chituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana 250, Kamakis ne milioni 1, Juja Farm ne girimagana 550, Mana ne girimagana 80, ona kwa Chaka ne girimagana 550, na kwa Nyahuru gwa Kongo ne girimagana 2. Kwa horo makeria tuhore thimu namba 0721 077 077 kana utoshare Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigani na TRA. Gonyite ogeni o ringi ikereka-ini ringi nigetha tukorwo tugithi na mbere na kurora maria tukiri namo na tugithi na mbere riboti yo ngeni ati gavana wa Nyandarua ni agite na mweke wa kuheana ndumiriri yake bunge-ini ya county ino kuria tarĩirie imwe cia tabarĩra iria thirikari ihotete gukinyaniria. Oho no atarĩirie mibango iria thirikari yarĩire na kugacirithia miturire ya aikari a Nyandarua gukwa kiuria bunge kunyitirira thirikari niguo kuhota gukinyaniria mibango ya tabarĩra ici ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Muthenya wa Jumaine, gavana wa Nyandarua Kĩarie Mbadilisha ekinyetie cikaro-ini cia bunge ya Nyandarua aumagarite ni kihiri kia maabitha a thirikari kurekereria ndumiriri yake ya uria thirikari ikoretwo igikinyaniria tabarĩra itiganite. Buoyed by strides we continue to make across each ward, village and household, the theme of this year's address is consolidating the gains.
legacy over quick fixes. Maundu maria gavana kwa ndresaga ni maundu maria ekite na maria arabanga gwika na bunge iteithagiriria maundu maria arabanga gwika kana maria ekite na oversight kuhakikisha contractors aria mararuta mawira macio kana aria othe mehokeirwo kuruta mawira macio magatuika oversighted by the MCA. Nikio twina MCA 25 o ward wira uria urarutwo ika oversight. Augite kuri tabarĩra nyingĩ thirikari ikinyanĩirie na muoroto wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a Nyandarua ĩrĩa nĩ hamwe na waki wa ndaraca, barabara, kũgacĩrithio kwa honge cia gĩthomo, barabara na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka ingĩ. Tũkĩte kwĩririkania maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra. Tũkĩte maũndũ maingĩ twĩ hamwe na assembly tondũ matũhetũkĩirie biru nyingĩ iria tũteithĩtie gukuria uhoro wa urigitani. Ni maraiguire ihinda rirari ho Nyandarua niwe ratuikire niwe tongoretie thini wa Kenya hari kugiririria ikuo cia ciana nini. Mundu wothe ungikorwo na complain no ndu agirirwo ni kwandika petition yuke gwi county assembly kugera through the office of the clerk. Na twina petition ciganona imwe ni ciukite na yoka nitaramiti merits kana itarakinya ikiro tondu no iri ikiro na ntureka public sensitization cia ikiro icio ni dismissago. Onakorwo ni tukagĩa na kahinda ga guthurima ndumiriri iyo yake uma ni ati twina makinya tukinyukitie ta Nyandarua na uma ukerwo ni uma na undu wa gwikirirwo gekirirwo. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Gavana Badilisha oritie ajumbe arũgamĩrĩri a wodi kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici. No ona gũkĩrĩ o ũguo, ndũmĩrĩri yake nĩ iyũkĩtio na mawoni ngũrani kuma kũrĩ amwe a ajumbe. Ngwetagĩrĩra kũigua kuma kwĩ gavana no tũkagĩthũrima nĩ rĩrĩa bara ikwanjĩrĩria gwakwo nĩ tondũ tũkoretwo na mbura nene na nĩ njũĩ bara nĩ thũku. Ukire ingihoya gavana atananje project yone mwe thiini wa Nyandarua akamba ageka uthuthuria ageta andu aria mangika utafiti ni uhoro wa ugima wa mwiri. Thibitari citu o uria turathie na mbere no gwi irathi githukaga o murimu wothe wa rwara no uheirwo Panadol kana Piriton. Thutha wa kwarĩria bunge ĩno rĩu kĩrĩ barua nĩ kũrĩ ajumbe kwarĩria ũrĩa gavana auga kana maũndũ marĩa eranĩire nĩ mekĩtwo na marĩa abangĩte gwĩka ũrĩa megũkinyanĩrio. Ngĩribota Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia bunge ya Nyandarua gũkũ nĩ Ol Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi. Na tũrĩ o kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ thutha wa gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha gũthoma ndũmĩrĩri yake ya gatatũ ya o mwaka bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, amwe ya ajumbe bunge-inĩ ĩyo nĩ mekĩrĩire nganja ũma wa ndũmĩrĩri ĩyo makiuga imwe cia tabarĩra iria gavana augĩte nĩ akinyanĩirie nĩ tabarĩra rĩera na hatirĩ handũ cironekana. Ajumbe acio maugĩte bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ikĩtio mũhuko nĩ wabici ya Muruta Mahĩtia. Simon Gure yarĩ na riboti ĩno. Muthenya wa ira nĩguo gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha arathomire ndũmĩrĩri yake ya gatatũ mbere ya bunge ya kaunti ya Nyandarua na gũtarĩria imwe cia tabarĩra iria thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria kahinda-inĩ ka mĩaka 3 mĩhĩtũku. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathi gũcenjetie nĩ tuongereire tarũ mwaka ũyũ ũroka nĩ tũkũheana mĩngũrwa 20,000 ya avocado o hamwe na matunda ma apple. Gavana Badilisha eraheire tabarĩra cia ũkũria honge-inĩ cia barabara, maĩ, ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi, akĩgweta ũnyagia wa mĩũngũrwa ya matunda ma kabango, ho makorobia na mbegũ cia thaĩrĩra cia mahiũ cia AI ta imwe cia tabarĩra iria citeithĩtie arĩmi na njĩra nene. Ona kahũa nĩ tũranjĩrĩria mwaka ũyũ financial year ĩno kũrĩa kangĩkũra. Ngirigaca nĩ kuuga nĩ tũmĩũkĩrĩtie na njĩra nene mũno na nĩgetha ona climate yathũka irio iria ingĩhota gũkũra igathi na mbere gũteithia andũ aingĩ. Ona kũhana ũguo, amwe a ajumbe bunge-inĩ ĩyo magĩtongorio nĩ Stephen Mũrĩithi na Mũhĩndĩ Kariuki nĩ marutĩte mahĩtia ndũmĩrĩri ya gavana makiuga kũrĩ na ungumania mũnene o hamwe na mathirĩ maingĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Nyandarua arutĩtwo wĩra mena mĩeri 10 matarĩ marĩhwo allowances ciao na twathi mathabu-inĩ ma Central Bank mbeca icio nĩ ciaumire.
governor address undu ucio na ndanaria. Wa keri ni uria Mheshimiwa Steve auga uhoro wa ungumania Nyandarua. Ona tungitinda tukiendereria ndeto ciothe uici uria wi Nyandarua nduri wonekana kuma hindi ya wiyathi. Gutie kindu gitaraio kuma AI kuthie ipo riu ni kwareho project ingi ya ucuru na project yo muthi kurehetwo ya ucuru contractor tari ni ahetwo wira na ona tenda itire iratangathwo. Maugite tabarira imwe ta iri etanyitwo kwanjiriria gukuria kahua citiekirwo utwiria wa kuigana na uguo ni uhuthu ciage kugacira wona cianjiririo guku makiorota aruna ao bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua ni kwaga kuruta mahitia wathani wa gavana Badilisha. Koguo ukire ingihoya gavana atanaje project yone mwithiini wa Nyandarua akamba ageko uthuthuria ageta andu aria mangika utafiti nigetha tukamenya tugithi kuhanda mumera uria ungihe andu aitu income generate kana kindu kingiteithia andu aitu tugakorwo ni twikite uthuthuria wa kuigana. Ona kuhana uguo gavana Badilisha speaker wa bunge ya kaunti ya Nyandarua Wachira Waiganjo o hamwe na munini wake Chege wa Gathirimu ni mateteire murutire wa wira wa thirikari ya kaunti yo o hamwe na bunge makiuga kuri na uteti ukoretwo ugikungio niguo kuonania ta gutari wira urarutwo. Ciana citu ni program twanjitie guciakira irathi na mwaka uyu roka nigukorwo ikinyua curu maundu maya nimo turenda tumanyitirira tumamenyerere na implementation ya priorities icio. Koguo uria tugukorwo tugiteithia governor ni kume debate kumeamedi kuria irabatara kwamendwo ku receive petitions ciayo ni undu wa kindu gitagwo public participation tondu tuguthi public participation kuri andu kumathikiriria. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Atagitiga na riboti ya Simon Ngure ni ati muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti ya Kirinyaga no muriithi wa Kang'ara ni uritie mung'ethaniro ndugetikire kurika mutego-ini uria wambeirwo ni thirikari wa kugayania. Akiaria mwena wa Sagana, muriithi wa Kang'ara ugite kiama kia Jubilee ni gikarugamia ahoraniri iturwa ite-ini ciothe guku bururi-ini. Na ithue ni tukwenda tubane gitio ciama ciothe United Opposition gitio na ithue Jubilee turabitukia tukibitukia na ni turabitukirie candidate ni tukafeed candidate othe Kenya yothe United Opposition riu teno irabaniro ni the former deputy president nira na nia bisa Nairobi kuga zone eno ni akiama kimwe zone in Nairobi no nyende kwira deputy president tafadhali Nairobi is a metropolitan kuko na kabila zote kura ucio tibugunda wa mundu kana mubiriga. Aremi a ng'ombe cia iria kuma Githunguri ni mongereirwo githomo gia kurithia na gutarwo uria mekuhota kurima na kuongerera muigana wa iria kuma migunda-ini niguo mahote kuriendia na guthukuma. Niguo gukinyaniria kioneki giki aramati a arimi na aria mathomithagia arimi ni mongereirwo na kuheo nduthi cia gukinyira arimi ta uria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Namba ya aramati na arutani a arimi Githunguri ni ongereirwo niguo arimi mahote kuhigio ciegie urimi mukinyaniru na wa kumathondekera baita. Hudumira arimi 700 na thutha wa wongerereki uyu riu extension officer egukorwo akihudumira arimi 350. Kuringana na arimi makoretwo matekuhota gukinyira ataramu mangi mathomithia uguo makaga ukinyaniru wa urimi wao uguo makaga guthondeka baita kuringana na mwirigiriro wao urithia-ini wa ng'ombe cia iria. Tutiramenyaga uria mahuti maria mega tungihe ng'ombe no ni tufundithitio horo wa kurigania mahuti mena protein iguru niguo tukanyihia thogora wa urithia na tugakorwo tukiona kindu mwana wa iria. Muikariri giti wa society ya arimi Githunguri akiuga riu mari na mwirigiriro wa arimi kuongerera lita cia iria riria mendagia kiganda-ini kiao kuona nao ni magoithetie mahuthiro ma guthondeka kuhehia na kumithia iria kiganda-ini giki. The initial funding will run until the end of 2026 and we're currently working on a model and a proposal for that funding to be extended for a further 3-4 years
and that will really make some big differences, particularly here we're standing at the Guthungori Model Farm. We could see some major improvements if the funding is approved. Maya mothe mahotithĩtio kumana na ũteithio ũrĩa thothaĩtĩ ĩno yamũkĩrĩte wa kĩmbeca na wa nduthi cia kũhũthĩra thitima iria aruti wĩra aya marĩhũthagĩra gũcerera arĩmi mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ ũrĩtio gũtambia mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura kuma ofici-inĩ cia kamĩtĩ ĩno gĩkĩro-inĩ kĩa ũmbunge na kũrĩa wandĩkithia ũyũ gũtwarwo gĩkĩro-inĩ kĩa ward nĩguo andũ aingĩ magĩe na mweke wa kwĩyandĩkithia. Andũ ethĩ kuma gĩcigo kĩa Gilgil makiuga mĩhang'o ĩno ĩrekururia kumana na kũraihĩrĩria kwa mũingĩ. Matanya mao na ma commission ya ithurano na mĩhaka gĩcigo-inĩ kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kwandĩkithia aikia kura 30,000 rĩrĩ mũrango wa wĩyandĩkithia ũhingũrĩtwo na no aikia kura 1,000 tu mandĩkithĩtio. Watu wote ambao wanataka kuchukua kura wanatembea muda mrefu sana kutoka maeneo hii kwenda pale Gilgil Town ambapo kuna ofisi kuu ya IEBC ambayo inasimamia eneo bunge la ile la Gilgil. Kwa hivyo ni mapenzi yetu ya kwamba walete vituo za kuchukulia kura karibu na wananchi, area Langalanga, area Getare na area Karunga na hata Kenya mzima, walete vituo karibu. Na tunashukuru sana, ni vizuri tutengenezewe hiyo barabara, jam ipungue. Lakini hapa Gilgil, hakikisheni ya kwamba kazi ya mikono, kazi ya wakati barabara hiyo inajengwa, hakikisheni ya kwamba vijana wetu wa hapa Gilgil constituency wamepata kazi ya mkono. Wale ambao hawana kazi wapate hiyo nafasi ya kufanya kazi wakati hiyo barabara inajengwa. Sisi kama wanaamuri Ndatu World tupewe kazi katika ujenzi wa Rironi Marua Summit Road, na tutashukuru both wenye ni professions na casuals. Atongoria a kaunti ya Isiolo hamwe na arĩithia a mahiũ nĩ morĩtie kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra arĩithia kuma kaunti ya Samburu arĩa maraingĩra Isiolo gwethera mahiũ mao gĩa kũrĩa nĩ mahamũrithio thutha wa thikũ 2 kũrũmĩrĩra ikuũ cia maabitha a borithi matũũra-inĩ a mũhohio matũũra-inĩ mũthenya wa Kiumia hwaĩ-inĩ. Akĩaria harĩ itũũra-inĩ rĩa Chari kaunti-inĩ ya Isiolo, Governor Abdi Guyo nĩ akomithĩtie ciĩko cia ica ikuhĩ cia arĩithia gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ marekũĩrwo maumĩte kaunti-inĩ mariganĩtie ya Samburu. Akiuga ciĩko ici nĩcio kĩhumo kĩa ngucanio ĩndĩ no igĩrĩrĩke. Maina wa Kĩhara nĩ ũmwe ũrĩ na riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra njũragano cia maabitha erĩ a mũhohio kaunti-inĩ ya Isiolo mũthenya wa Kiumia, thirikari ya Isiolo rĩu yugĩte makaunti ya Samburu maraigĩte kwao kuna marengia mahiũ mao hatarĩ kũrũmĩrĩra mũtaratara na kwambĩrĩria kũrĩithia mĩgũnda ya aikari ya Isiolo. Tunataka in the next 2 days hawa watu warudishwe kwao, serikali waweke buffer zone. Sisi kama county government of Isiolo tuko tayari kusaidia na serikali kuu kufacilitate ile kitu inahitajika ndio usalama ipatikane katikati yetu na majirani. Wakae kwao na watoto wakae kwetu. Kama iko sababu iko reason ya kuja kukulisha pande hii, lazima wakae na wazee wa pande hii waelewane. Wazee wakiwaruhusu so be it, lakini kama hawajaruhusiwa kila mtu akae hivi kwake. Governor Guyo magĩte nĩ maranĩrie na minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen arĩithia arĩa maigĩrĩte mwena wa Chari kĩa hinya macokio kwa thutha wa thikũ 2 nĩguo kũgirĩrĩria ũtheremu wa ngai iria iracũngĩrĩire ikuũ. Tumekubaliana na serikali kuu kila mtu arudi kwa nini kwa mpaka yake. Majirani yetu wa kutoka Samburu East warudi kwao. Kama wanahitaji sehemu ya kulisha wakae chini na wazee wa Chari wakubaliane. Lakini mambo ya kifua, mambo ya fujo tumesema hatuwezi ruhusu na hatuwezi kubali watu wetu wanauliwa kiholela na watu ambao wanatoka kutoka sehemu zingine. Na hii mambo imekuwa big challenge in the area, na kama viongozi leo tumekuja kukaa na wao
kujadiliana namna ya kutatua hii shida, na raia wamefanya their voice very clear. Wamesema serikali ichukue jukumu ya kurestore security sehemu, kwa sababu mambo ya security ni jukumu ya serikali kuu. Arithio nao ni mahianite makaya mao makiuga riri tirita ria mbere arithi kuma Samburu kumagagia, makiuga ni momeririe kwa ihinda na riu thirikari no iri na hinya wa kumateithiriria. Watu tulisumbuana naye muda mrefu sana. Najua sisi nataka usalama, lakini ile usalama tunataka tupate kutoka kwao. Ile kitu tunaomba, hata tulimwambia gavana leo rudi sehemu yao. Najua aliingia sehemu yetu, naanza kuwa sisi sasa tumechukua mali yetu mingi sana, na sisi na familia tu. Ile kitu tunaomba rudi kwao kwa salama. Hapa ni kwetu, angefaa kuomba sisi. Kama sisi tunakubali ni sawa, lakini kama sisi nakataa, hiyo ndio itakuwa. Hii ardhi si yao, ardhi ni yetu. Arudi makwao. Ikiwezekana aombe, ikikosa awakae kwao. Arithi kuma kaunti ya Isiolo, Samburu na Marsabit makoretwo makigucaniria mai na ithaka cia urithi kumana na ng'aragu ya mahiũ ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ wagi wa mbura nini yatanyĩtwo gũkorwo ĩkiura mweri-inĩ wa 10, na wa Dithemba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Na tugitigana icio ciegie ngucanio cia mahiũ ni ati aciari ni moritio kuhe ciana ciao mweke wa kuhuruka ihinda-inĩ rĩrĩ cirĩ rũtha rũnene ritana rĩrĩ rĩikĩtio ni mũcirithania Frederick Kome wa igoti rĩa Thika, ũrĩa ugĩte ni amakĩtio kuona ũrĩa aciari matarareka ciana ciao cihuruke ona thukuru cikĩrĩ hinge. Moses Gige niwe ũratũithĩranĩria riboti ĩno. Mũcirithania Kome augĩte ciana nyingĩ nĩ cikoretwo cikĩigĩrĩrwo mũrigo mũritũ wa mathomo kuma thukuru nginyagia mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtaramahe ihinda rĩa kũhurũka. Rĩu akĩũria aciari kũreka ciana ici cihuruke mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba. I see you people waking up at 5 a.m. or is it 4 a.m. going to school, alafu afternoon kakifika kausingizi kanaingia mnaanza kulala class. Now, we have school holidays. So children have gone to school, they have studied so hard during school days, during the term. Then come holidays, we still want to take them to school. Tena hata hatujawapatia hata wiki mbili ya break. Ndio hao tena mimi asubuhi nikikuja job nakutana na kama mtoto kamebeba kibag kikubwa. Sina shindwa. Hata pumzika. We should then, even as we look at the Children Act, there is a right to play even for children, so they need to steam off. Mwena-inĩ wake, afitha wa rũhonge rwa ũmenyereri barabara-inĩ NTSA Thika, Kedi Mutuma, akĩũria ciana gwĩtĩkĩra kũhũthĩraga ndaraca rĩrĩa marakĩra barabara nĩgetha gwĩthema mĩtino ya barabara. Our children are not using the bridges. Mnatumianga bridge pale Jomoko ama mnarukanga kwa barabara? Mnaruka, very good, amesema ukweli. So parents, teachers and the whole community, let us try to ensure that children are able to use the bridges so that we avoid fatalities that we are seeing with children trying to cross the road. That is a super highway. DCC wa Thika akĩũria aciari na andũ agima gũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra ciana. Mambo ya mihadarati, wazee sana warudie tena, na mama wameanza kuingilia yale. Tunavuta bangi, tunalewa pombe, tunashindwa kuchunga watoto, pesa ile mapato tunapata inapotea, watu wanaenda kwa mtaani. Othe maugĩte ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa o mwaka rĩa gũkũngũĩra ciana Thika rĩrĩa rĩratongoretio nĩ mũcirithania Stella Atambo wa igoti rĩa Thika. What I can tell you, we normally say tenda wema nenda zako, and God's loves are a very cheerful giver. So for me here, I am born being a giver. Every child's voice matters. Their safety matters. Their future matters. Ino ni ceceni ya Inooro TV Thika, na ni njĩtagwo Moses Ngige. Natũrĩ kũu Thika nĩ atĩ arĩ njĩra ĩmwe ya kũhanda kanitha wega ũndũ ũmwe na mĩciĩ. Atumia kanitha wa AIPCK Diocese ya Thika nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa thikũ 5 kĩrĩa kĩranjĩrĩirie mũthenya wa ira thukuru-inĩ wa anake wa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo. Maugĩte kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa kũgucĩrĩria na gũcaria moritũ marĩa magũmĩire atumia na kũgerera gũthara mwana wa kahĩĩ kuma njohi-inĩ. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa kĩgomanĩtwo nĩ Archbishop Dr. Kiruthi wa Gatimu
augite hari bata wa kanitha uheo gitio kurumirira giko kia muthenya wa kiumia mwena wa Kariobangi. Mwandiki witu Weru wa Mwangi niwe uratuithiraniria riboti ino. Atumia a kanitha wa AIPCK Diocese ya Thika ni matafanĩtie kĩgomano gĩa kũhinga mwaka thukuru-inĩ wa anake wa Kairiga Tondũ ya Rũgongo, muoroto arĩ kũrikĩra wĩtĩkia-inĩ na oho kwarĩrĩria ũrĩa mekũrũgamia mĩciĩ. Heronia Kabura nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri nĩ aratarĩria. Na marĩa magũmĩire atumia thĩinĩ wa mĩciĩ yao nĩ gũkorwo na ngucanio cia kĩfamilia, nĩ tondũ ngucanio nacio ciũkĩte nĩ tondũ uchumi naguo nĩ ũthiĩte ũhinyĩrĩirie andũ, na rĩu naguo ngucanio cigagĩũka tondũ hĩndĩ ĩrĩa kiaga kanyamu thĩinĩ wa mũciĩ maũndũ makaga gũkorwo maikarĩte kama kawaida. No rĩu thĩinĩ wa mĩciĩ itũ nĩ tũrageria ku preach gospel ya thayũ, na preach gospel ya thayũ tukihunjia thayũ turauga nĩ wega gũkorwo na thayũ maita matatũ. Nĩ kũrĩ peace with God, peace with yourself and peace with other people. Atumia oho makĩririkanio marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene makĩria wa kũrũgamia mĩciĩ, amu nĩyo ĩcokaga kũrũgamia kanitha. Witũ mũnene wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũthomithia atumia na kũmaruta mĩtugo mĩega nĩgetha mahote gũikara mĩciĩ, mahote kũrera ciana, ona mahote gwathĩkĩra athuri. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte nĩgetha tũnyitanĩre nao, nĩgetha tũmekĩre hinya, nĩgetha mahote gũikaria mĩciĩ yao na thayũ, ona makĩria nĩgetha mahote nĩo makoragwo arĩ gĩtina gĩa ciana nĩgetha maciarĩria ihote gũcoka kanitha. Akĩaria thutha wa kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Archbishop Ndagĩtarĩ Kĩrũthi wa Gatimo nĩ amenereirie gĩko kĩa mũthenya wa kiumia mwena wa Kariobangi kũrĩa etĩkia mahũrirwo na ndogo ya gũita maithori, akiuga atĩ wĩyathi wa kũhoya no nginyagia ũheo gĩtĩo ta ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri. Kwenda ũtĩo tondũ kũu nĩguo wonekaga kĩrathimo, na thĩinĩ wa kanitha nĩ kũrĩ kĩrathimo na no kuoneke kĩrumi. Kigongona kĩa Ngai kana kanitha wa Ngai, kanitha ũyũ wothe wa Ngai nĩ kwenda ũtĩo mũno makĩria, na ciana citũ itikae gwĩtĩkĩra mũno andũ ethĩ gũthirwo nĩ ateti na njĩra ĩtagĩrĩire, tondũ ũguo nĩ gwĩcaria kĩrumi. Nĩ tũkwenda ciana citũ ikorwo ci ciana irathimĩtwo nĩgetha mahote gũkinyĩra cioneki ciao cia mũtũrĩre. Atongoria a gĩũteti ta mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a, mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria na mũmbunge wa DRGK Kariuki nĩo marĩkinyĩtie magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari. Agĩkũyũ tũkuma thutha, mũndũ waheirwo bahati nĩ Ngai, akĩheo bahati nĩ rũrĩrĩ, akĩheo bahati nĩ bũrũri, agĩthũkia bahati ĩyo tũcoke tũtuĩke nĩ tũkũmuma thutha. No tũkorwo twĩna ũgĩ. Griffith Reynoro TV kuma thukuru-inĩ wa anake wa Kairiga Tondũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Ngatho Weru wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩkuruhanagia atwarithia a nduthi gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrũwa-inĩ, atwarithia a nduthi 500 arĩa makũranĩtwo gũkorwo matarĩ marũa ma ũruti wa wĩra nĩ mekũgĩa mweke wa kwĩgwatĩra marũa macio mwaka ũkĩte. Nĩ kũringana na mũmbunge wa Mũkũrũwa-inĩ John Kagucia hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 450 a kothi cia moko. Kamau wa Mwangi nĩ waratũhinyĩria icio. Atwarithia a nduthi arĩa marĩ na ũgĩ wa gũcitwarithia ĩndĩ matirĩ marũa ma gũkorwo marĩ barabara mwena wa Mũkũrũwa-inĩ nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na gĩthomo. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria wa 450 arĩa marĩkĩtie kwamũkĩrithio kothi cia moko arĩ ũteithio kuma kũrĩ wabici yake, mũmbunge wa Mũkũrũwa-inĩ John Kagucia arauga ikinya rĩu rĩrongoreirie kũnyihia mĩtino. Twĩna bodaboda kĩndũ 2,000 thĩinĩ wa Mũkũrũwa-inĩ, no thutha wa gwĩka ũthuthuria witũ nĩ tũrona andũ arĩa matarĩ na licenses nĩ kĩndũ andũ acio 500, no thĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmahandle na nĩgetha to make sure atĩ aingĩ ao nĩ mahota kũgĩa na ũteithio ũcio wa licenses. Thengia ya kwĩgwatĩra marũa no megũkorwo makĩheo mathomo motungata wa naihenya. Kothi yothe ya driving license na kũmarĩhĩra kothi ya first aid nigetha makorwo makihota guteithĩrĩria ũhoro-inĩ wa ũthii wa na ugendi thĩinĩ wa mabarabara maitũ na makorwo mategwĩka mĩtino na kũngĩgĩa na mũtino nĩ mekũhota kũhandle mũndũ ũcio mamwe first aid.
Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ no mahetwo macini cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria mawĩra. Ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa atumia maikaraga mĩciĩ rĩngĩ mũndũ nĩ ahikĩte, rĩu mũndũ arenda mũthuri akaruta mwena ũyũ nake mũtumia akaruta mwena ũyũ. Koguo na mũndũ angĩkorwo na kana nĩ ndĩrona mũndũ rĩngĩ nĩ aranyitirwo kana kau agathiĩ akagini gĩthomo na no mĩeri mĩnini. The success of this is that we are creating a pipeline of youth who are technically equipped to address job-related opportunities, but more importantly, be job creators. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩathũgũ mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Nĩ ngatho Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩno. Rĩu tũramba gũikĩria o hanini nĩgetha tũgacokereria tũke tũteng'ere kũrĩa iharo-inĩ. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. Emanuela! There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biashara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩra kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Muthenya wa gatano tariki 5 wa Dithemba mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812*789# no ririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Gũtinda ũkĩhũrĩra thimũ ti atĩ mbeca nĩ ikuoneka no ndĩrageria he ihinda gwethere mbeca Itũngĩthondeka mahoya mekwo gũkũ mũciĩ kwa Rajuat andũ othe famĩlĩ nĩ mekũgĩa kanya ga gũkorwo mahoya-inĩ. Niĩ ndirĩ mũrata waku na kuoguo we njarĩria na gĩtĩo. Ingĩenda gũkumbũrania mbere ya aciari yaku niĩ nĩ ingĩeka ũguo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride.
Ane ngatho cia mwanya mwirori ngunyite ikirekaini iria muthia ria mohoro maya kuria tugukorwo tugitengera kuri iharo-ini nigetha tukirore bitikana ciuria cigiikarite na tukiambiriria ciigi mathako ni ati bitikaini cia ligi nene ya Ngeretha iria cirathakirwo hwai wa ira timu ya Newcastle ni iraiganiria hinya na timu ya Tottenham thutha wa kuma draw ya bao 2-2 kiharo-ini kia St James Park. Ngucanio ino Newcastle arafunga bao ya kumacokia utongori-ini kuhitukira mukwanjo wa penalty indi ndagika-ini cia muthia Cristiano Romero arafunga ani ngatho mwirori ndirakigwa mwena uria ungi wa ngara ri magitheka ni maritwa mau ni ndiramenya hatire na mundu wa Man U hau nikio mandikite maritwa mau uria makihana iri tugiko tugithi na mbere na mohoro mangi ciarikia kwihanda thaa